Ona gutuika kaunti ya Nyandarua ni yoikaine na urimi wa iria, urugamiriri wa kaunti ino ugite gikiro kia urimi uyu ni gicokete thi. Gukiri uguo, Gavana Kĩarĩ Badirisha augite thirikari ya Nyandarua ni yarire mibango ya guteithĩrĩria arimi a ng'ombe cia iria na njira ya kumakinyiria mbegu cia ng'ombe cia thogora wa thi. Twi guku kurora uhoro wa urithia wa ng'ombe. Guku turi ni kwa murimi umwe wirutanĩirie muno uhoro wa kurithia ng'ombe. Na ni turenda gucenjia urimi wa ng'ombe thini wa Nyandarua na njira ya gutuma arimi itumagie na ng'ombe quality, ng'ombe ingihota kuruta iria kuma lita 20-25 guthie na iguru. Ni tukoretwo tukigia training mathomo ma kuigana uhoro wa urimi na tugakorwo twi challenge tigukorwo ati ugitwe naguo no resources imwe nicio cirakoragwo cina gaps to uhoro wa mbegu tondu taruta mbegu tukoretwo no ngithi hale he njau ni ukuona hena tofauti ya njau iria turari nacio tondu ringi turakoragwo wakora ciari makirima matirari na records. Thirikari igwithitie thogora wa uheani wa mbegu cia AI kuma ciringi 1,500 nginyagia ciringi 400, undu uria utanyitwo guteithia arimi kugacirithia ng'ombe cia iria iri na uhoti wa kuruta iria ringi, arimi makigathiriria mubango uyu. Gavana Badirisha aritie thutha wa gucerera murimi umwe wa ng'ombe cia iria itura-ini ria Mwiri Olkarau, kuria eranire ona mibango ya kuheana thara uri na uhoti wa guteithia ng'ombe kuongerera magetha ma iria, mubango uria utanyitwo kuhuthira kimanjika gia ciringi mirioni 25. Uria twikite tariu kwina Napier grass yumite iretwo super Napier grass. Ina protein nyingi, ina starch, ina sweetness, ni soft ng'ombe kiria arimi tuothe cooperative citu ciothe ni turamahe mbegu icio mahande thini wa cooperative nigetha nao mahote gu supply arimiera methini wa cooperative icio. Ucio ni undu umwe uhoro wa irio na uru tuthiete into this scale ya guthie na zero grazing nitukoretwo tu create spaces iri cia mugunda riu ici turageria kuhanda irio taru twina uhoro wa Kariandra ambaye iraheo kuri andu for free through a number of NGOs and the county government is also involved. Ripoti Inooro TV kuma Olkarau, guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.